kundu mutangieja na macembe wira ukiruta wira ukorwo ukimenya ukira mara takatakiria mrako Eta muno ni kuona ati thoko ino ni yambia gwakwo anake itu na iritu itu ni mekwionera mawira ni mekwigwatira mawira thenya umuthe ni tukenete ni kuheo wira na makiria kuona tutirari na wira handu ha kuroka na tuona handu ha kuroka turari kwa ciringi 600 ni twataririo ni contractor uria wikuo adau maida macio mangi ona ko ni urona wira ona once per week wira okaga aikara mucio uguo kuona twakenera muno tondu ni tuwe ni wira guthika hinda kanene ago kiregereire ate o wiki ni kuona mbia nduhana tora ikara muci ati ni gutanya wira ukaruta ugathira ni turakirera na turagithomithia ciana uguo ni kaundu kega muno kabere ndetinda kuria muci wira no guthike barua kana rimwe ikaga na ngona ndirahinyirikaga muno na wira uyu ni ndona ni ukundeithia tondu ndarikia kwigwatira yothe ni akenu muno ni undu wa thoko yao kwambia gwakwo na matinda wira ni mona wira na ni mekuona wira na wira uyu ni uguthie makiria ma mieri 9 nginya mwaka mugima o gwakagwa nginya akagia thoko njeru modern market iyurite thini wa kiwanja giki ikorwo ina basement ikorwo na ground floor ikorwo na first floor na ikorwo na second floor.